Omothe ndenda guthi kiugo-ini direct. I want to speak the word of God from the book of Isaiah. Hapa ndipo tutaanzia. Tucoke tuikuruke uguo tuikinye nginya ibuku-ini ria Ayubu, na tucoke tuthie uguo tukinye nginya ibuku ria Thaburi, na nĩ rĩcoka tũrĩkĩrie ibuku-ini ria Johana. Kwa hivyo haitakuwa safari fupi sana, lakini safari njema tutaenda na wewe. Are you ready? Uko tayari kusikia hili neno? Kabisa kabisa. Kama uko tayari niweke mkono hivi nione uko tayari. Amen. I want us to go to the Bible in the book of Isaiah, chapter number 55. Verse number 55. Isaiah chapter number 55 verse number 5. Isaiah menogotana na ithano muhari wa ithano. Umuthe ndenda gwikira ngoro ya mundu umwe kana eri hinya. I feel that I'm full of revival. This nowadays nimepewa tu hiyo. Mungu ametunukia hiyo ya kuweka tu watu kuinua tu maroho kwa batia ngoro cia andu nginya ile tereta kwa bata ngabatia kia hinya ikabata biu nginya kora mundu utekwendaga nenda kia hinya na riu nigucoka ukora nginya mundu mucii eti njurito ni hinya ndino ima ngoka ukaigua geti-ini yaku na gugekinya atiri we o geti-ini ngagwikira hinya kia hinya. Isaiah 55 muhari wa ithano atiriri ruriri ruria utoi ni ukarwita ona ruo ruriri ruria rutakuiri rugutengeragire ni undu wa Jehova Ngai waku tondu Jehova Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli ni gukoro ni akunenehetie hau ni hondi ndiraria oro wa kunenehio oigirerwo gite iguru ndiraria oro wa kunenehio onore tondu ndakwira bara ti aria mehinya no ona kimundu kinene kihuritwo ni kae kanini tona Goliath no akihurirwo ni Daudi tondu bara ti aria mehinya ihenya tirere iho ahotho ndamu example ya mundu leto Ferdinand wa Manyara ratengerera Kenya kiero giki uria kiigana ni ta Bishop Muthee no muthiro na mundu carathie ni tondu ihenya tirere ahotho mugateti wari athomu giteo tikiari ogi no Biblia kauga atiriri na ihinda na ithaa rikinyagirira mundu wothe Ngai no gukinyeria muthenya wa gutio na ithaa riaku ria gutio na ithaa riaku ria kuhotana na ithaa riaku ria thahabu ti tondu uri uhana no ni ndukana njiguithia ngati athomire akanethuaga akandigiaga ciana ngadiekaga atia no maundu macio mothe hatire handu mari qualifications ibere ya Ngai. God can make you be anything, anytime, anywhere, anyhow. Jehova nagakunenehia the inner you the mundu cio ana thiini Jehova niakamunenehia agukinyie kiwango kia witikio ukurite na thiini ati no wanjia kuhuthira indo itari ciaku akangwire nirokajia kuhuthira indo itari ciaku nirokajia kuona kwi Ngai tone maha ikirora obuo matuko turare ho aingi aitu nginya Reverend Sa shumerera ri ndito muno gwitu ni giciko kira kia nyuki mana kio shuma ndito pio ni giciko gia kuria tiri kindu kingi kiritu. And you have been that time. I remember when we were in Siba Center, gari yario yakwa tu hatiari ingi tugiikaikara muthee Richard ni ukuririkana hakigia ya senator tugiikaikara hagiuka ya Sa no yake ndiaikaraga yoka gigithiaga tondu gitukirekia githomo ni thiu na auctionia ugo ni ngiokire kana yage yo ekuo no ni kitanda toka kitanda rundi. Today I thank God at kiwanja giki kina ha thutha tutikomboreire gikwo ndungi ni giikario ngari cia andu tondu Jehova ni agakunenehia nginya indo citari cia kwanyu indo citetanagio na inyue mabururi matetanagio nawe ukameta magoka. Oh my God, you will be calling the nations that they do not to know you. Wewe ugata bururi utakoe ugagweteka na mabururi maria matakoe ri
is what we say, you are sought after. Oraigwa kagwe mechamano na gokoja thirikari gethi mechamano igacaria no ngethi kwareria thirikari gwagatuka Kenya no kume mundu mongereria UN kana G9 wetagwo PLO Lumumba at most sought after. Unatafutwa. Tarakejuli kiuli na mutika dakarire. Hakuna haja kunikasirikia. Mimi nahubiri sina shughuli na wewe. Tanyonie na guo konokoro every sincere to mbere ya Ngai. Agikoro no rwandikwo kadi ya event ya hiharambe ya hiki we mugeni wa gitio hakero na mugeni ni akonero wakoro hau nyonie a list ni ayo mugeni. Okay, igaithe ketuthi mwena ora muhuthu cio no aritwa aikondo rwandikwo ate mugeni ni oya keturegera hau. I don't know whether you have seen what I have seen. Almost 3/4 of the church. You have never been a guest anywhere. That means rito ariaku hara regiona kana kibande-ine giaku. Kadi yako igirwo moko. Na birth certificate na kadi of atithi. Hatire kindu kihaki. Na riu twetereire mutharaba-ine. Ara RIP. Kana gatheti na obituaries kadiko sunset sunshine. Are you waiting for that? Dako hujeria omothi ati Jehova ni agakunenehia ndorere citakoi na igagutengerera na iria itakoi ni ugacieta ciuke mahinda matanathie muno ri Jehova arokinyaneria ciugo ici. It is among the prophecies. It's among the prophecies. I'll make your name be big. Okay? It's not to be big in the grave. I'll make your name be great. I'll make you akorokorira kanero gayana eranira kendo keberera Ibrahimu ni ate nega koigeya tata sasema tuine. Number 2 nega tomare tora kurituke inene. Number 3 dorere ikarathimo ne odo waku. Those are the promises. Retwa userebu is a blessing. Nega tuare tore aku inene. Wambo. I'll make your name be great. Do you know somebody going to come on? Oh, what to? God will make your name be great. You'll have a great name. Didn't have Gweneta Gyokaki Birudingi? And then your barrier. The human yadikito wa turi. Nahari Gweneta yadikito hone. Area Nyakaro Plaza. Eure. Rikore na go kariganira. Area ni ritwa. Yadikito hadu nyumba iguru. Na hadi Kenya yadikito agao edisans. Agirikode kito dominion edisans. Nika kena rira gathi uguo na fara nyone hadu hadikito waikao edisans. Eliud Plaza. You see? Petico Investments. Yani, that's what God is saying. I'll give you a big name. Marito maya tusiaragwa na mutuga tuo agekoro ni manyita gari. Ogetwa wetagwa Eunice Kamau Duta. Eunice Kamau Duta korono ya igerire na jeri ni re igerire rijini re siasa re. Oyo no shabiku ya githima TV wetagwa Wainaina mento rigi. Wainaina shakes. No na wene yongerera iguru ria Wainaina wongerera shakes. Ta imagine he maretwa mange mokaga thutha uyu mari heo cia Ngai ti magociarwo okaigwa no wongerera rito ha oreto Father Mwaura Bishop JJ His Excellency Honorable Senator Evangelist Pastor Professor Daktari Your Eminence maretwa macio ni mo Ngai ugaga hari iguru warere ariaku ni akagucio ndungi for you to have a great name. Ona waka magwothe togitwo madamu ni ari andikite wira wakiingira kambuni-ini cia kuma kuga madamu ni oka. It's a big name.
Ũngĩkaingĩra handũ ũkore hakinegeno na arĩa mekunegenaga matina kira ona waingĩra ukamenya ndũratambũrwo ona hau tu mũndũ ũramenya wĩ no rĩrĩa ũkaingĩra handũ gũkirwo na gũkũra mzee ona wago gwĩtwo ũndũ ũngĩwĩtwo mzee tu ukamenya Ngai nĩatia kũwaiten rĩtwa rĩaku no ũngĩkaingĩra kinya gwaku nyũmba ũkore ciana itinatiga gũthaka kĩrĩa igũthakaga ona itina bakoria katuni usigeithie kinyira kugeithie katuni ni daddy mam cirorete oguo na wega ukathie kwi mubea narua ura we hakuhi uhakwa mai ma baraka Uciaciarirwo gitwo mutheo muthenya ucio ate ndorere irio toĩ nĩ igagũtengerera nacio irio toĩ nĩ ũgaciĩta ũmũthĩ Ngai no amuhe maguta mau to call that you want but you don't know. You want it but you don't know where it is. Kĩu wendaga na ndũĩ gĩkũ Ngai arokũhe anointing that will take you there, that will navigate you nginya kwa ndũrĩrĩ iria ũtoĩ. I don't know whether you know the power of imagination. Can you close your eyes? Kabisa. Ndauga horo kuhinga maitho. Hinga tu maitho. Rĩu theo ũrĩ nĩ thĩ ĩngĩ. Tondũ theo ũrĩ ndĩra control na kĩrĩa ũrona ngĩka. Nĩ kũigua ũraigua ũrĩa ndĩrauga. Mau mangĩ mothe ũra consume na mind. Na gũtirĩ hingo njaga teo ya kũhingaga maitho ona we wiki ũkaingĩra thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo imagination. Ũkanjia kũ-imagine things happening. Hingo rĩrĩ mũndore. Andũ arĩa mahotanaga menya mwĩra yetagwo yoga. Yeah, they fight through imagination. Aharũkania magũrũ ndirĩ na ũhoti ũcio mũno na kwĩ maũndũ itangĩgeria tondũ ndikwenda kũgĩrwo na ngari. Maharũkania magũrũ ũguo magaikara thĩ ohete mũcibi ũrĩa mohaga kana karwe gũkũ marĩkia kũharũkana ũũ then harũkanie moko akire aroaga bara ciake ciothe na imagination akarĩkia bara akona mathiko na nĩkĩo andũ aingĩ arĩa me expert na maũndũ mau matirwaga na andũ. Gwana mũndũ arathia gĩcokothanaga gũkũ bara gĩikaikagia ngundi akĩraga mũndũ nĩ ngũkũhũra nĩ mũndũ tarĩ discipline ya bara ona no ahũrwo ĩndĩ o yothe nginya nĩ mwana. Andũ arĩa arũi matiaragia. Andũ arĩa arũi they don't talk. No ngĩona mũndũ wa manua nako ndarĩ kĩndũ angĩgũthana ũcio no ũmũhũre ũthiranji ũcoke ũthi na mbere ũthi cai wa thaa 10 ũcoke ũthi ona mbere no mũhũre ũrĩngĩ. Andũ arĩa marũaga matiaragia na tondu akororaga oguo ni uramwira ati ni ukumũhũra akaingĩra in the world of imagination agaikara oguo akona ni akũgũtha akona harĩa agũkamatĩra ũrĩa akũinamania agatonya nawe kwa nduma the dark levels akona ni wakua akona waigwo mocarĩ akona borithi akona ni anyitwo hĩndĩ ĩyo nĩ mathiko maku marathiĩ na mbere efe ngũrĩ rĩrĩa acokaga akakwĩra sawa tu arĩkia nawe. This is very powerful. Spiritually, if God can enable you, in the world of imagination, okay, imagine how things can be. You can be able to attract. Then I want you to go to my the then I want you to go to everything. Ginya we what you get the no rock ya mutwe. Do ginya drade jeka. Okometi yo na the no ra moko ginya go kita gitare muona ate nyiwe. Tore yo thejo. Twathi kũrengwo kũgũrũ nĩ ũrorete ũguo kũgũrũ nginya wĩra gĩtagĩtarĩ kĩikũrũ kĩa tho ĩyo no arekĩra igũrũ mũno aca teo tũkĩenda kuona everything nĩkĩrona nginya atumia thikũ ici makĩheo kana ndarenda kũgonio wothe arenda athecwo tu kareka spine nĩgetha akorwo no mararia story na ndagĩtarĩ ikwanyu kwĩ mbura na nĩ mũthĩnjwo aragia ndagĩtarĩ nĩ wendete noe ndogadio biũ ũthĩnjwo ũkirĩte ki akĩrekio tũkĩmũbatithia tũmũikagia rũĩ biũ na kũu agwo biũ ndũgatũhere mũcene haha igũrũ eni atĩ ũguo abatithia atĩkĩruka kũbatithia cio ngĩ abatithania ũguo
Niko to guikagia thiini ukagwo bio wambe herie ujuaji waku no menyo. And this is the reality of life. Nega gotua. Kyo getu katabo ke imagine. Ona mama tikirathime kato matire ma imagine mararathime. Ni uri weto arathio. Nyumbe wenda goikara ni uri wameingira na hakiri. And let me tell you something. Kile giothe kile kikomuthi, kile kikitaira kana hiyo. For example, wacha kuja hapa mweni tuhubiri kiasi. Tutirigite kuhujia nawe. Nataka tu unijibu haya maswali. Iko wapi kile kidude kingine hapa? Mpe. Dajirate le mweni. I'm happy I'm seeing you in white and something red. Gweno ori. Umenyire ni ore kiratha ile wikirire? Asa. Ni ogwetekira kwaria. Mwanu? Yes, Bishop. Wasiata? Kuseo. Gweno ori. Uramenyire ni ogwikira? Gweno ndamenyire on Tuesday. Ati ni ogoka nayo sadi? Kogo kuma Tuesday kinyo muthe sadi ikoretwo mwiri-ini waku. Mutwe. Did you hear that? From Tuesday. Ogwo ari ogwo ahana. Obekire she was created from Tuesday akoretwo hano to niguo ndoro waikirire mutwe. Na niramenyeka Sunday akinya ngakoro hano from Tuesday. Katogerio ki. Appreciate mweni. Jerry, simama hapa Jerry. Luka ha murata wako Jerry. Gweno wekiretwo menyireri no gwikira. Turamenyire ira. Uramenyire? Ira. Uraririo no mugambo? Asha. You decided? Yes. When did you? Yesterday. Okumaira. Kogo Jerry ni uraira owe uri ogotindo hana. Yes. Na rira wekirira ni urorire ogwo kana wauma ore oronete. Ndirathimire ira. Ni urario ira. Norona ore wauma. Norona wesawa. Kogo uraira we oyo urogokorwo hana. Ikarathi. Thank you. Nekekigira kia spiritually. Mokomo oyo uramukahana. So there's nothing in mind. You don't create you in your mind. Muraya, you have never created you in your mind. Some of you don't know what they will be. Kejuke mwana waru menejo ya mama tire mehariririe. Ako guthukira kirake available. Kejori oyo. Uikarita katakata kawa dada e wiki. Na agatara atatu mono akehurauka. This man should be investigated. Tajera shati uramenyire ni ogwikira. Ni kwari horo wa mari. Ni dikoragwo njoe gwira ngekira. Ithaa ria gwikira ria kinya ri. Kuboragio oguo. Ogataha. Nginya ria ngenia. Iwe no ingenirie. Eno no gukenirie. Utana mekira ri. Hakiri na ciaku ni kuonirie uri ogokorwo hana. Ru ndiria ndimirorire ri. Ndamigirira hau ri ndathie bafu. Ndijeciririe muno igwe ni njagirire. Ni kunjagirira. Ndeke njuge ni nyonire kiratu gitigutwarana. So ndoya kiratu kingi. Nigetha itwarane na ngwe riku. Iyo. Musibi ndona itiratwara ndoya musibi ugi. Nigetha itwarane. Ndamba guthi kunyua cai. Ndio ndanyua cai. Ninyambire gukimenya uria ngukorwo hana. Ukinyua cai no menyire. Ni menyire uria ugukorwo hana. Koguo utana hana o ni ukwambite kuhana meciria-ini. Thank you very much. God bless you. This is good, man. This is good. Now, kioria gakwa ni giki. Agikorwo andu acio twaria nao atatu. Kuringana sample size yakwa ndeka na andu aigana? Atatu. Inyuothe tutianindi wakana. All of you now you are aware. Ati oguo hana urambite kuhana last week kana ira kana kiroko. Eunice we bafu ni ukomenyaga nguthi kuharuka nguo-ini riku. Na ngukorwo ono hikite maitho ni ukuonaga ndikorwo hana ho. Waikira thiini wa nguo iyo. Na coke uikire thiini wa iratu. Ono ukiingira thiini wa iratu icio ni ukumenyaga waikira uria ukohana. Na nguo iyo ni ukumenyaga waikira thiini wayo. Unajua unaingia kwa nguo, ni wewe unaingia ndani ya nguo na ndani ya viatu unaingia pia.
No kumenya gari ori kira thini wa indo icio uri ori hana. Why is it so hard for us? Koingira thini wa rucio rwitu. Koingira thini wa mwakoroka waku na wajie kuona uri ogakoro uhana. Wa moyo uko wapi? Uko hapa. We said what? You shall decree a thing and it shall be established. Really? Yeah. Now start seeing yourself 10 years to come. Tukuga diye kana nega koro kana te ike koro itare kuare. No. I convey on me. Orokana in blue. Start seeing yourself how you'll be looking like in a Mercedes. I convey on it na torato twara fana wana wa haruka thini watu ora gukorware. Start seeing yourself in a Prado. Start seeing yourself having a ministry. Cannot do sukuni na mekaigana. Start seeing yourself in that ministry. Verse number 56 of the same chapter. Verse number 6. Madai. Verse number 6 of the same chapter 55 of Isaiah. Madai Jehova hindi iria angioneka. No problem neno. Hindi iria Jehova angioneka tiri otomo mathaga. Na hena kiugo angioneka. Mwalimu die phrase ino igitwa ati ana thini wa githungu kana theory ya kiwatho kana theory ya psychology riria angioneka. When available. Okay, gegetua koke me andikira antithesis yayo githe tikuga no age kuoneka. He may not readily. Guy. Right screen. Madai Jehova hindi iria angioneka. You get here, please. Madai Jehova hindi iria angioneka. Otherwise tihiko ciothe. Na ndio mundu ugaga ira iguru rekirite ngai ne tandiganeirie ona no ndiurage ha ne andu majengia gutara mihothiire na hotha kanitha icunje cia 10 ona ngai ucio twarirwo ni cokagia ndari mahoya cokagia ndorera mimero kou ni gufatania na timing tueria muno president ye mwena uriku agekora ni akura State House na thimuranga adona ifasha kumira fara ni madness. Wa president ye fara no tiyo. Na monyite wega. Thaici president William Ruto au State House arorete muranga. Goko guothe fara no githura igothi ogwo goko kuyire thigari. Na he ngari cieho iria Biblia yugaga thiini ibuku ria thama ati na nengatuma ituanda mbere yaku ri gutongorie. Negatha rithire kuingatagira nyamu njuru. Ni president he ituanda ciukaga mbere. Ciugete kweheria matatu na nduthi na tukutuku. Ne ituanda. Agethie kinya muranga. Andu ana ifasha magiumira. Magikoro makiruta ratuhu. Tondu njira yo ti waragera. No ni maumerire para mepara. Meterire president no daragera kou. Thino rokore to thino wa Christianity ni kumatha ngai kuri atari. The reason why Reverend Sir there is confusion in the house of bread. Then when you buy mugate, ni tondu racaria mugate ucio kuri utangioneka. Ati racaria thabibu gweka yafa. Utatoka tuna mimba. Mwathani aliokari. Are marokire kumucaria ameriria atia. Niki kiratuma mucaria uria? Uria wi muoyo kuri ara makuite. Oguo turi andu mebise gucaria but the wrong place. Uracaria uria wi muoyo kuri ara makuite. Ungihota te guthi gucaria uria wi muoyo kuri aria makuite. Kumani no muthini ngoda mara hore meciria manyu. Mutiga gwetha ngai kuri tangioneka. Tiga gutukanirio ni yundu no gikora cakahora. Ugicaria ngai marima. Ugicaria ngai mite iguru. Ugicaria ngai rungu rwa mahiga. Ugicaria ngai miungu-ini. Ukainamerera ngai ng'eni. Ni ugikora na kuranya gathanga. Uthieta kara. Negetha hutie ngai. Ukireithagio ihu angari akaraguma ngatatha akaraguma. Madness, nonsense. Ukirutagira magongona matane na kuria mari ugathina we murwaru ugatigithio dawa hihinya ngoi meno nginyekue we no wahona thutha wa mieri 6 kansa ni yago itathi watiga gwaku gutare inonda ni undu ni wacaririe ngai where he was not to be found. Mungu si complicated.
Hapana, Mungu si complicated. Kai goitha wa mundu gituka complicated hesiana. Ndemwiraga wega muno na nie ndionaga ta munyitaga. Ciana iria cietaga mundu baba itigutambũrĩte onake. Inyona tindahi mukiuga bishop, my lord bishop, mugathe bishop. Abre matio yuguo. We oi oke nginya kana yauma na ndoro haiceire haha iguru. Na ndungika. Na nikirona kana Obama rĩrĩa arathaga thĩ ĩno. Tũirĩtu twakatĩrwo twĩtagwo micere. Nĩ mararĩ na ihinda rĩao rĩa gũthaka na ithe gũteng'erana kũu makĩhũranaga na pizza. Na nĩ president wa America. Na hau hatikĩreho mũcinga kana bomu kana bĩngũ. Nĩ ciana na ithe. Ona thigari iria ihakuhĩ cia mita ta 10 far away. Ikĩrorete ndagakĩhobanĩrio hau. But nĩ mwana na ithe. Dini nĩcio cia complicate relationship ya baba na mũriũ. He is our father. Tũthiĩ hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ. Kwanja ithe witũ wĩkũ? Ũrĩ igũrũ. Tuga rĩngĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Mũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we. Ona mbokinyie hau. Ithe witũ ũrĩ igũrũ wa mbere ĩyo nĩ relationship. Already watangatha. Nĩ baba wĩ igũrũ. Gũtira makani nĩ kũ baba arĩ. No nĩ baba. Ona arĩ baba we Mũrang'a ũngĩkiuga baba witũ ũrĩ Mũrang'a. Twana kure gocwo tuneanire macani. Kodi bina baba wanyu eko. Ona tena turani ni thitima rwa twandikaga. Ni mutumia my brother njiraga oka andika haha. Ngandika akiugaga kuri itha wa Maina ngandika. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Na thutha wa ngeithi igua uhoro wakwa. Mujekorire marwa mau. Mwana ni akinyire wa guthi thukuru. Ukandikirwo gathira mara mothe megicagi. Tukamaneana bathi-ini. Nigetha moke moyo Nairobi. Tondu mundu ucio aramenya ithe wa ciana ciake ciku. Ndangĩneana bari cia Nyahururu ithe Nairobi. Ndangĩneana cia Ikamba ithe ũrĩa Ũkabi. Rĩu amwe matukamwo nginya ithe naku. Ithe witũ ona ndora imagine kana araigua. Ta mundu ngĩndoririe nĩ ũhoyaga kĩnjĩra ihi. Atĩ nĩkĩ? Ndonire ta ngũririkania Ngai marĩa ndaneka ani ndĩmũririkanie kũmwĩra baba ũrĩa ndaneka na ndandathimĩte na akĩandirikanie atĩ marĩa na ninjĩ kangĩte. Tiathiĩ kũhoya atĩ Ngai nĩndoka mbere yaku atĩ aiguire Ngai tarauga thiĩ na mbere ndagĩthiĩ na mbere rĩu nĩkĩ ũtarauga harĩa ha Gĩthũrai ũrĩa wanjikire atĩ akĩmenya nĩgetha Ngai ndakanjie kũmwĩra nake mariekite wega nĩ gũtiga kũhoya. The problem of seeking God. Mathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. Reke mwĩra wega. When people are so happy, when we have plenty, rĩrĩa twĩna indo nyingĩ na tũrĩ akenu mũno, most of us don't pray. Ndokasi ndikani ũyũ guo. Rĩrĩa mũndũ maũndũ make mega ndahoyaga na nĩkĩo Ngai rĩmwakiraga na akanyita maĩ make na itu rĩake. Negatha gatagate gakwaga in the scarcity muririkana his existence. Tondu rĩrĩa gwĩkwega pio people don't pray. Rĩu thaa ici kuma hĩndĩ ya COVID nginya rĩu na ũrĩa economy itũ ĩhana nĩ njũĩ thaa ici gũtirĩ na ũmwe wanyu ũtamenyete kũhoya. Na gũtirĩ mahoya mangĩ mehinya ta mũndũ mũrwaru. Kwanja ũrakorwo nĩ ndwari akũhinya hinya hanini na nĩ ũrarota gũgĩũka andũ mena nguo cia white waku. Tukono arota na white hau nĩ ho mũndũ amenyaga hĩndĩ o yothe rĩu mwathani no nyende ngwatanĩro itũ nawe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka tondũ ti hingo ciothe onekaga na ngwĩra ũhoro wa ma Ngai nginya kwĩhithania hithaga mũndũ we mwene nĩgetha akũbundithie ndũtũraga nĩwe wiki. You live because he lives. Omodo ndiraria we mwenyewe niwe ndirariria we mwenyewe. You live because he lives. Na niki ari wega any chance you get ya kunyitana nake hĩndĩ yothe angĩoneka guthuka take the moment kuma gũciarwo kwa Jakubu nginya kũrerwo nĩ nyina nginya kũrĩra
kwa mama Eravani mationanĩte na Ngai na nĩ arutire wĩra mũritũ mũno mũthuri ũcio kũgarũrĩrwo mũcara maita mũgwanja akerwo mbũri cia ciara tũhana ũũ nĩ ciaku gwakinya mũico wa mweri akagarũrũkwo atarĩ ona Ngai tamenya no urute wĩra mĩaka mĩingĩ mũno Sophie no ndũrwagĩa na breakthrough na nĩ kwenda kũmĩrĩria ona mũini wĩ gũkũ gũtira makari uinĩte CD cigana na ndũrĩ wa hiti aca ona hunjio na arĩa maratuna mĩtandao-inĩ no ũkorwo wĩ maica-inĩ o ma Jakubu na ũkorwo nginya ũkoria kaĩ Ngai ekũ until one morning makĩringa karũĩ magĩcemania nake mwene na nĩho nake mũnyitĩire kũgũrũ akiuga ndũngiuma haha ũtandathimĩte sorry aini maugaga ndingiuma haha ti ndingiuma nĩ ndũngiuma haha ndũrathiĩ ũtandathimĩte akĩregana kũgũrũ gwake tondũ maraire makĩgaragaranio ũtukũ rĩrĩa Jakubu amenyire mũndũ ũyũ nĩ Ngai agĩtera mĩaka 14 ĩrĩa athũkũmĩra tũhũ athũkũmĩra atumia agĩtera kiuma kwao gũtiarĩ neema aingatirwo na rũhiũ nĩ mũrũ wa nyina agĩtera maũndũ marĩa atecetwo nĩ mamawe wa biũ agĩtera mathĩna mau rĩrĩa onire Ngai niĩ no nyende andũ thaa ici mekona ngoro ĩroiga tũrotũngana ũcio mũthuri tũtũngane ndamenya marĩa ngereire Ngai arogera raini yakwa inyuĩ nĩ gũtũra mũmwĩraga haha atĩ ndagakũhĩtũke agĩcerera arĩa angĩ ũguo nduma listi-inĩ we ũgĩcerera arĩa angĩ koguo henao hena arĩa ũguo we warũgama ta mũkora gwĩtana we ũgĩcerera ciarĩ hĩndĩ sawa kenguonira gũthiaga angĩkorwo ndĩna mũrigo na ngũtwaraga gwa ciarĩndi na Kristiano nĩ mũgũtũra mũrĩa hinyĩrĩku ihinda inene mũno mwaga kũigua nĩ ndĩrakwĩra rĩu niĩ ndĩ mũgeni nguanĩtie mabagi no ndathi gwa ciarĩndi njĩra-inĩ ya gwa ciarĩndi rĩ njeria njiakuga ndikamũhĩtũke ndũkahĩtũke mutumia acaja kuga ona niĩ ndũkahĩtũke ndigũkũhĩtũka nĩ ngũingĩra no ndiuma na budget ya Ngai mwathani akumio Ngai ndagĩũka ithe ndũkĩirwo nĩ wega wa Ngai no mũrigo hatirĩ nikona andũ aingĩ honoku ũguo no matirĩ ona kĩ kwao nĩ kũhĩtũkagĩrwo but nothing left to mũrigo ti wa kũu na andũ metuaga so spiritual they are so empty mũrigo nduma wa kũu ndũkĩhurũkage ndathi gwa cĩa agĩkinya hakagwa Eunice akiuga nduke ni sawa ukoaje ndathi gwa cĩa rĩndĩ aitikara Kristo ni nake ũcio ndũkahĩtũke utapitwa tu no akinya kũrĩa agũthiaga nĩ kuonorio onoragio indo agatiga utana wake tiga ũcoke kũrĩa Ngai ndakahĩtũke agĩthi kwa arĩa angĩ mwĩre ũkagwa kwa rĩu njerera niĩ mwene visit me never make a shopping gakwa ga kũigana when you are visiting me when you are coming to me nitidaga kũhĩtũke ai tarĩ gũkũ gwitũ chairman githĩ ndwendaga gũtũrwo maĩ ndwendaga borehole ata imagine president ahĩtũkagĩra haha gĩthi kũhĩtũkia maĩ marĩa megũtũrwo ikamba aikũrũkĩria akaheane miradi tondũ na mũgeni ũguo nĩguo nginya thĩ ya kĩroho kũhana kama sio mgeni wako usigoje baraka zozote he's not your visitor Job 20 what 22 Job 22 23 Job 23 verse 9 Garora ningĩ na mwena wa ũmotho harĩa arutaga wĩra ambĩrĩrie 28 verse 8 atĩrĩrĩ Ayub 23 verse number 8 atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere na ndagĩkorwo ho no ndagĩkorwo ho ningĩ ngacoka na thutha na ndingĩona harĩa arĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere no ndangĩkorwo ho niĩ ndiũkana tũratwarana na inyuĩ atĩ kwĩ hĩndĩ I don't know I really don't know whether I have ever found yourself in such a situation atĩ wĩ kĩũndũ-inĩ na Ngai ndaroneka humpati wageria gwĩtana it's like hayuko
kwende kumwetha na mbere no ndagikorwo ho tujire wega na no ndagikorwo ho rĩngĩ ngacoka na thutha ngona rĩrĩ anganita ndamũtiga thutha ngacoka na thutha no ndingĩona harĩa arĩ ona thutha ndacoka Zaweria ndarĩ ho nginya hau thutha ndarĩ ho agĩkoragwo kũndũ guothe na hĩndĩ ĩyo ithuĩ twĩragwo Ngai kũndũ guothe no he hĩndĩ atonekaga. oh my god nĩkĩo Biblia yuga rĩrĩa ũkĩmuona mũmathe mũguthũkĩre ta Jakubu ndaibĩra mũndũ rega nake nginya release no menye ũndũ ũmwe since the days of John the Baptist the kingdom of God suffereth the violence and the violence shall take it by force. Korwo mũndũ ũcio gwĩtwo Jakubu arĩ mũhũthũ kwarĩ kũiganu igaragarania rĩmwe rĩa ũtukũ ũcio amũtige na anoge na areke Ngai athiĩ no nĩ amenyire kaba noge kaba home no haha tuonanĩra na Ngai ndegũthiĩ akĩrũmia kũgũrũ rĩrĩa gwatuire gũkĩa rũcinĩ Ngai akĩona nĩ egũkorererwo nĩ andũ rũcinĩ na mangĩmwĩra nĩ megũkua namba 2 Jakubu kwagĩa ũtheri nĩ ekũmuona onake na muona nĩ egũkua amũnyitĩte kũgũrũ manyitanĩte aregete nake akĩmũkinya iteke rĩa ihĩndĩ rĩrĩ hip joint ĩtagwo nyangethũ na Gĩkũyũ akĩhũra iteke rĩa gĩthutha marĩa mũikagia saa aringwo gwa iteke rĩa haha nĩ ũndũ wa ruo rwa hip joint kũhindũka akĩgwa agwa agĩkurũrũka akĩnyita kũgũrũ kĩmũra ndũgũthiĩ ona ena ruo ndũgũthiĩ ũtandathimĩte. Ngai akĩũria Jakubu atĩrĩrĩ wĩtagwo atĩa akĩmwĩra Jakubu kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo Isiraeli kĩmũrathima na ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ nĩho mũrekeirie kũgũrũ mũndũ ũcio agĩthiĩ na mationanire rĩngĩ. Ta imagine in your life God might come once. Don't take chances. Tia itherũ tiga ithako no kerimo na ndoke rĩngĩ na hatirĩ handũ hangĩ Biblia tarĩirie magĩine na another face to face encounter no hau ndamuhoya andũ a Ngai mũmathei rĩrĩa angĩoneka atĩrĩ mwete mwethaga mbere no mwaga no ndagĩkorwo ho ndakorwo ho ningĩ ngacoka na thutha na ndingĩona harĩa arĩ ngarora ningĩ na mwena wa ũmotho harĩa arutaga wĩra ategua atagathikira kwa Ngai wĩra-inĩ te harĩa Ngai arutaga wĩra mwena wa ũmotho kwa Ngai wĩra-inĩ ona wĩra-inĩ na ndingĩmũringia maitho akora ahana kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo mũndũ wa KK kĩinĩrwo nĩ Queen Jane atĩ nginya wĩra-inĩ ndahũra thimũ augire ndĩkoywo ngĩtikoragwo kuo. Ta imagine ũthiĩte nginya kwa Ngai wĩra-inĩ na ndingĩmũringia ritho ũgakora secretary akora Ngai arĩ gakũre ena mweri akamwaga nginya kwa wĩra-inĩ we ekwĩhitha na mwena wa ũrĩo ũguo nĩ kwĩhitha ehithĩte ngakĩremwo nĩ kũmuona ona nĩ amenya ndĩramwetha nĩ aramenya nĩ ũramwetha ona ũguo arathiũrũrũka wothe rĩ nĩ arona ehithĩte ũguo handũ kĩhuti-inĩ akũrorete ũũ ũgacoka ũũ arabu no rĩrĩ nĩ amenyaga njĩra iria ndĩrathiĩ nayo we ona ehithĩte rĩ no akoragwo akĩrora njĩra iria ndĩrathiĩ nacio tondũ ndandeketie arĩkia kũngeria ngoimĩra hana o ta thahabu koguo anjĩhithĩte nĩgetha njũhĩge anjĩhithĩte nĩgetha angerie menye kũmwetha njiga ũgũthĩ njiga ũtha yothe njiga ũrimũ othe ndagerio nderũha ta thahabu rĩ nĩ akaumĩra tuonane tondũ ndarĩ hingo angĩkũrekia hakuna wakati na kuacha ndũkanecirie atĩ ithe wa mwana no arekie mwana otara Biblia ugaga totore nyina wa mwana atangĩtiganĩria mwana ũrĩa waikarĩire ciero ciake no taguo Ngai atangĩtiganĩria mũndũ ũrĩa ombire.